mĩhang'o yakĩo matũũra-inĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, atongoria arĩa maranyotera iturwa itiganĩte Nyandarua kũhĩtũkĩra kĩama gĩkĩ maugĩte mwena mwĩhoko nakĩo kuona kĩna mũthingi mwega wa kũrehe kĩhonia kĩa mathĩna marĩa magũmĩire bũrũri. I want to confirm to you, we will turn Nyandarua red. Ithuĩ Jubilee tũgũka kuona track record ya nakorwo kuo na nĩ tũrenda ũtwĩre no warehete Duafia thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, no ci warehete Leader Mama, no ci watũreheire free primary secondary education. Maũndũ macio mothe tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria na wagĩrĩru wa ũtongoria ũroneka thĩinĩ waku. Andũ a mathikĩrĩria nĩ maraigua mena nyota mũnene mũno wa kĩama kĩa Jubilee. Wa kerĩ nĩ maraigua mena nyota wa kũhingia ũndũ matagũkararia Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nĩ kĩama gĩkĩ na rekodi njega mũno ya maendeleo na gwĩciria ũhoro wa Wanjiku na maendeleo ma bũrũri ũrĩa gĩothe tũnakorwo twĩ wathani-inĩ. Mũkenya nĩ akenaga na nĩ athekaga ona andũ arĩa me bũrũri wothe ti kĩama gĩa kabira. Thirikari ya Jubilee hĩndĩ ĩrĩa yarĩ thirikari-inĩ tũtongoretio nĩ party leader Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ateithirie na akĩrehe programu nyingĩ mũno iria ciatũbĩvire ta mbeũ njĩthĩ. Twambĩrĩirie na kazi mtaani na hĩndĩ ĩrĩa administration yake yeherire nĩrĩo ngwĩciria mathĩna marĩa maingĩ ma mbeũ njĩthĩ mambĩrĩirie. Kĩoni augĩte wabici njerũ nĩ itanyĩtwo kũhingũrwo mwena ũcio wa Nyandarua nĩguo gũtungatĩra arũmĩrĩri a kĩama gĩkĩ ũrĩa kwagĩrĩire. Compete na issues performance koguo turore uria Jubilee yakite na thirikari iria ingĩ cikoretwo uria cianeka na turore nĩ amangĩruta wĩra mwega. Ithuĩ tũkwenda gũcoka kũrĩ kĩama kĩrĩa hĩndĩ ĩrĩa kĩarĩ thirikari-inĩ gĩekire maũndũ tũraririkana, maũndũ ma Leader Mama, maũndũ ma kwambĩrĩria gĩthomo gĩtarĩ na marĩhi ya secondary, ũhoro wa gwĩkĩra thitima mathukuru mothe na matũũra mothe na bara iria nyingĩ cianjĩrĩirio Nyandarua ciambĩrĩirio hĩndĩ ya Jubilee. Na tondũ andũ nĩ merirĩte na arĩkorwo nĩ mathikĩrĩirie Uhuru, rita rĩrĩ nĩ marauga nĩ mekũmũthikĩrĩria na marora makona andũ arĩa mathondekire bũrũri ũyũ nĩ Uhuru na arĩ na mũndũ wa mũnyitĩte guoko wetagwo Fred Matiang'i. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nduta wa Buthia. Kũngĩ nakuo aikari a Tana River nĩ moritio meyandĩkithie na mũtaratara wa ũrigitani wa SHA nĩguo mahote kwamũkĩra motungata makinyanĩru ma ũrigiti. Seneta wa kaunti ĩyo Danson Mugatana nĩwe wĩikĩtie rĩtana rĩrĩ akiuga ũgima wa mwĩrĩ nĩ gĩtugĩ kĩmwe thirikari ĩkoretwo ĩkĩrĩire makĩria. Nĩaugĩte kwĩyandĩkithia kwa mũbango ũyũ wa SHA nĩguo gũtũma aikari makorwo makĩhũthĩrwo nĩ mũrigo wa ũrigiti hĩndĩ ĩrĩa marwara kana endwa ao marwara. So hapa Tana River bado katika kujiandikisha SHA tuko nyuma, na hii ni government policy kwa sababu hatutaki watu wetu wakuwe maskini kwa ajili ya mambo ya hospitali. Pia hatutaki hii harambee za kusema mimi sasa ni mgonjwa tufanyie harambee. Hii maneno itakuwa mambo imepitwa na wakati. Utafuata mjumbe, utafuata MCA, watakwambia kwanza umejiandikisha SHA. Kama hujajiandikisha SHA utaanzia na hapo. Ile shida tunataka tukisolve ni kwamba SHA haijalipa. I think that is a good problem. That's a good challenge. Lakini sio kuwa haujajiandikisha. Itakuwaje Mombasa katika Kenya ndio number 1 ikifuatwa na Uasin Gishu County Eldoret. Mombasa County is leading Kenya. Itakuwaje Tana River tushindwe na hao wenzetu na sisi sio wengi? So I want us to follow it.
Kũngĩ kuwa mbunge arĩa manyitaga mbaru thirikari nĩ mamenereirie kanjũ ya magavana makiuga nĩ ĩrahithĩrĩra aruna ao arĩa maungumĩtie kĩgĩna kĩa mũingĩ. Makĩaria marĩ mwena wa Kinyoro kaunti-inĩ ya Trans Nzoia, atongoria aya maugĩte kũrĩ na magavana mahũthĩrĩte ũru mbeca cia mũingĩ na nĩ megũthiĩ na mbere na kũmathũrima kũhĩtũkĩra kamĩtĩ itiganĩte cia mbunge ya Senate. Nĩ mathiĩte na mbere kuga matigwĩtĩkĩra mbeca cia mũingĩ ikorwo ikĩhũthĩrwo ũrĩa gũtagĩrĩire. Ona thengia wa mĩkana ya kanjũ ya magavana. Tulisikia hadi gavana yetu ni mmoja ile alisaini kusema hataki kwenda kuonekana kwa Senate. Wewe unasaini kama nani? Unataka kuzuia mambo ya ile umefanya uwizi hapa na kufuja mali yetu, utaki kuangaliwa na Senate. Gavana aende Senate ama asiende? Nataka kuona tuonyeshe kwamba aende kwa Senate, aende kwa Senate, aende kwa Senate. Kwa sababu nimewaambia nyinyi ndio wadosi. Hawa magavana wataki kuja Senate. Kama huyu wetu, wacha niseme huyu wetu. Kama huyu wetu, yeye tumempatia pesa bilioni 13 kila mwaka. Kwa sasa amekula bilioni 89. 39. Tunaelewana? 39 billion na hakuna project ile tunaona. Ile project tunaona iko kwa tumbo yake. Mabarabara anasema ametengeneza, hakuna, ametengeneza kwa tumbo yake. Ameongeza mashamba, labda bibi, labda nini, lakini pesa haifiki hapa kwenyu. Niite huyo mtu nisimuite. Kwa sababu katika Seneti wamekuwa summoned waende wajibu maswali. Na mimi nataka kuambia governors wherever they are, ukisoma katiba Article 125 of the Constitution, it says the Committee of Parliament has the powers like the powers of the High Court. If you are summoned and you don't show up, tunaambia IG kanja mahali yako, akamate wale magovernors, awapeleke waende wajibike mbele ya kamati ya Senate. Wajeuri, domokaya, wenye kelele mingi na kuibia county lazima wakwende Senate, they must be accountable. They should not evade to take accountability. Mwiroreri hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku handũ-inĩ harĩa othe mateithĩrĩria gũkinyanĩra kwa mohoro maya. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani, mwathĩrĩri na njĩra ciĩko auma Nyambura wa Wamucha. Ũgĩe na mĩaraho na mĩarahũko mĩega. Ngai akũrathime na akũmenyerere. Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.
hihi wina kĩũria kana woni wĩgiĩ ũmemerekia wa Kameme TV? Twandĩkĩre woni waku kũhĩtũkĩra Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandĩkĩre email kũhĩtũkĩra info@mediamax.co.ke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Ithuĩ tũtigweterera mahiga mamũinĩre, nĩamu tũkũmũgoca o rĩu twĩna hinya na mĩhũmũ. Gĩkĩ nĩkĩo kĩgoco. Ũkai rĩu na ndarama ona ciĩgamba, nĩamu nĩtũmũreheire kĩgoco gũkũ gwa Kameme TV. Nĩtũnyitanĩre o mũthenya wa gatano kwanjia thaa 4 cia ũtukũ na mũthenya wa kiumia kwanjia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kĩgoco live bar, nĩtũmũgoce ta Daudi nginya ciohoke. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Tuesday, we are back on the Gen Z Manifesto. Well, elections do not start on voting day. Voter registration does. IEBC runs election in this country, but Gen Z decide the future of this nation. So is there a gap that we are missing? Wewe niongee na wewe saa hii mwenye umekaa tu hapo. Hebu tuongee. Yaani mmekaa tu hapo base mpaka saa hii na mja register as a voter. Shida iko wapi? Join us Majibu Kitao and Charlotte Kibet from 7:30 to 9 p.m. only on K24 and Kameme TV. Thutha wa nduma nene nĩ ũtheri mũnene, narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko wa muoyo. Na ripoti ya Ngai ĩrauga atĩa? Niĩ ndarĩ mũrwaru tondũ ndĩ haha ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, I am a living testimony. Kwĩ Ngai matu-inĩ ũkaga ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo rĩu nĩ ĩragũkinyĩra kũhetũkĩra Kameme TV. Amen. Ũkĩaga kũinũkia kĩndũ reke ũndũ ũyũ ũkinye mũico. Ũgĩtabarĩrwo nĩ Martin wa Janet HSC. Tabarĩra ya gĩthima kĩa muoyo ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩũka haha ũkamenya kĩhonia na ũgathikĩrĩria na ũgateithĩka. Nĩo mũthenya wa kana kwambĩrĩria thaa 2 cia hwaĩ-inĩ na gũcokera mũthenya wa Jumatatũ thaa 8 cia mĩaraho. Ndũkahetũkwo nĩ tabarĩra ĩno, nĩamu haha nĩho gĩthima kĩa muoyo. Mũthenya mwega ũmenyekanaga riũa rĩkiuma ngo-inĩ, na ũngĩkorwo na mũtirithania mwega noguo mũthenya waku ũthakaraga na ũkagĩrĩra. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩtirithanagia nawe kwagĩrithia mũthenya waku. Na niĩ mũmbi wa Chege. Njĩtagwo Kĩmani wa Ngũnjiri. Na niĩ Njoroge wa Kĩmani. Atunyitanĩre ithuothe niĩ Maina Kĩhumo. O mũthenya wa Jumaine nginya wa Gatano kwambĩrĩria thinacara cia kĩroko nginya thaa 4 cia rũcinĩ. Kuma rĩrĩa bũrũri wagĩire na wĩyathi, maũndũ macenjagia rĩrĩa mũgambo wa mũingĩ wahĩmbĩrio nĩ atongoria na thirikari. Gĩthomo-inĩ, ũrĩmi-inĩ, wonjoria-inĩ, ũgima wa mwĩrĩ, o hamwe na ũteti. Na nĩkĩo gũkũ gwa Kameme TV tũrĩnyitanagĩra nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio thaa 1 nginya thaa 4 cia hwaĩ-inĩ tabarĩra-inĩ ya Baratha ya Kameme TV. Tũkĩrunga ũrĩa mawatho, mĩtaratara ona ũteti wagĩrithagia kana kũhotomia mamwe ma maũndũ maya. Umako niki wagu ni gukorwo kinyite guku thaa 4 ngendeaga ndangari reke nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokere ndina mood cia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni uranjagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma nyati ongika tumie kanua kau ka gutwire mata kaukire kunjirithia igua riu no wambia gwikoa amusana na koro we naguo we niki wona nie ndeka ona fatira ukoro wikirite marinda we
Ungirwo ndungĩigua. Nĩũgwĩbanga ndũkwenda mataro makwa. Urenda ndakarebe Na ndirege. Tundu arakara wikaga atia? Ona ndũĩ. Nĩ ũgũta ũcio mũkoragwo naguo ndiendaga. Nĩ atĩ ũngĩ ũtangĩka we. Ruo yake ndangũteithia nakĩ? Niĩ ndioĩ. No menya kĩrĩa ũgucagia thaa ici nĩ kĩragũthũkĩra. We serious? Nĩkĩ kĩragũthekia? That's nice. Kawagecheza. No nĩ wageria. Hii wĩ mũru. Tuesday, we are back on the Gen Z Manifesto. Well, elections do not start on voting day. Voter registration does. IEBC runs election in this country, but Gen Z